Ametufundisha hapa tutaimba amen. Mutongoria wa bũrũri William Ruto atongoririe igongona rĩa kũneana nyũmba ngiri ĩmwe cia thogora wa thĩ iria ikinyanĩirio kũhĩtũkĩra mũbango wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Mwena wa mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi kũrĩa atanahota kũhitha gĩkeno gĩake kumana na ũkinyanĩria ũyũ. Ametuwezesha Emmanuel ametupendesha. Ni kweli. Akiarĩria mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie kũnyitanĩra hĩndĩ igongona rĩrĩ, President arikire kũringithia rwĩmbo ta njĩra ya gũkũngũĩra ũkinyanĩria wa nyũmba ici. Akiuga ndũkoretwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ thutha wa aingĩ kũmũkuruhania na gũkorwo akĩhenia Akenya. No hĩndĩ ũkinyanĩria ũyũ nĩ ũmũtheretie kumana na mateta maya. Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia, ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye gorofa aishi kama Wakenya wengine. Gĩkeno gĩake mũtongoria wa bũrũri gĩtinathirĩra hau kuona arongoreirie nginya kũheana ngerekano iria irĩ kĩrĩkanĩro-inĩ, akĩgweta ũmũthĩ ta mũthenya wa gĩkeno kĩnene kũrĩ we kuona nĩ ahotete gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya, igũrũ rĩa kũgweta mũthenya wa bata mũnene mũtũrĩre-inĩ wake ta mũteti na mũtongoria. Waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana, imetimia haijatimia, ni ukweli si ukweli. This is in my political career the most consequential day in my political career. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ okĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro akĩmakuruhania na gũtũra mahũraga ũteti matukũ-inĩ mothe, mũgarũ na kwamba kũrongoreria gũkinyanĩria ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ũndũ ũrĩa arongoreirie. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi. Na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi? Siasa baadaye, kazi kwanza, siasa baadaye. Oho ningĩ President nĩ orotire ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua akĩmũkuruhania na gũtũra huraga ũteti wa kĩndũrĩrĩ, mũgarũ na wa kũnyitithania Kenya ta ũrĩa akoretwo agĩka kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri wake na kĩama kĩa ODM harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe. Let us believe in Kenya. Let us be patriotic citizens. Citizens who believe in their nation, who believe in the well-being of each and every citizen and every one of us. Hĩndĩ igongona rĩrĩ, President ahingũrire nyũmba 1,080 harĩ nyũmba 13,000 iria ikoretwo igĩakwo gũkũ mwena wa mũkuru kwa Njenga, na iria gũkinyagia rĩu ihũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 11. Igũrũ rĩa nyũmba, tabarĩra nĩ kuruhanĩtie nginya matuka, mathukuru, mathibitarĩ hamwe na mabataro mangĩ ma aikari aya, gũkũ mũigana wa kilomita 3.2 cia barabara na itangi rĩa gũkua maĩ lita milioni 5 irĩkĩtie gwakwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.